ndoka kwaria na andũ, ndĩmere kũrĩ na andũ maroria nĩkĩ my brother arekire, nĩkĩ kĩramũrĩire. My brother ndararĩ handũ, ararĩ sawa. Gũkĩgĩa na mũtumia ũmwe ũrĩa ũratũmire my brother atweherere na akorwo atarĩ na ithuĩ. Na no wega angĩkorwo nĩguo wonire arĩ wega, na kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩaku. Nĩ aragĩthire nĩ ũrakenire, hatirĩ thĩna. Mũtumia ũyũ mũtumia ũyũ aigĩrĩire my brother atĩ nĩ anyita kairĩtu gake. Na kairĩtu kau na gagĩthiĩ ta mũtugo, gagĩthiĩ na gagĩthimwo na ndagĩtarĩ akiuga ge sawa. No ona augĩte ge sawa tondũ already cira nĩ wathiĩte na mbere na nĩ wambĩrĩirie, my brother agĩtwarwo rũmande ta kawaida thikũ 14 tondũ ndangĩetĩkĩrire akĩrega. Na judge ndamũheire bondi agĩikara thikũ 14 thĩiniĩ, na thikũ ĩyo ĩngĩ agĩthiĩ ningĩ igoti-inĩ. After 14 days athiĩ mũtumia ũrĩa ndokire akĩaga gũka. Judge akĩrũgia cira mĩaka ya mweri ũngĩ mbere. Arũgia cira bado mũtumia ũcio ndokire, my brother akĩrwara. Arwara makĩmũtwara thibitarĩ ya Nyahururu, akĩaga kwagĩra, agĩcoka agĩtwarwo thibitarĩ ya Naikuru. Athondekwo kidogo, agĩra nĩ acokire agĩcoka rũmande. Na tũgeretie kũrũa ũrĩa mwana ũcio witũ angiuma. Mũtumia ũcio akageria kwĩrwo, tondũ onauga ndarĩ na ũru nake rĩ, na already nĩ amũnyitithirie rĩ. Njaji angĩmenya atĩa na cira nĩ wakinyire igoti-inĩ? Angĩmenya atĩa? Ti ũhoro, my brother nĩ wathiĩ. Kai, mwana mũnini wa mĩaka 23, maithori maya nĩ njũĩ Ngai nĩ aramona, na nĩoĩ gĩtũmi, na gũtirĩ wathe umaga gũkũ thĩ. Ndĩna ruo rũingĩ mũno, ndĩna ruo rũnene mũno. Mũriũki witũ acokio rũmande etereire thikũ ciake nĩgetha acoke cira. Akĩherwo rĩngĩ agĩcokio Naikuru. Acokio Naikuru nĩ arathiaga na mbere na kũrigitwo. Pole. Nĩ arathiaga na mbere na kũrigitwo o kama kawaida. Arehĩrwo mũno na aratwarwo Eldoreti. Mũthenya ũrĩa njaji arĩ amũrekie tondũ already mũtumia ndaroka igoti-inĩ, na nĩ rĩakinya rĩa gatatũ na mũtumia ndaroka. Mũthenya ũrĩa my brother arĩathiĩ arekio, ndarĩ kuo, arĩ thibitarĩ, ũguo ndangĩahotire kũrekio. Na nĩ tũngĩrahotire kũmũthara. Korwo nĩ arekirio, nĩ tũngĩrahotire kũmũthondekithia. Ndagĩtarĩ, angĩkorwo nĩ mũrathikĩrĩria haha, na angĩkorwo kwĩ ndagĩtarĩ ũkuona video ĩno, tafadhali, angĩkorwo kwĩ ndagĩtarĩ ũkũnjigua, tafadhali, ũguo mũreka ti wega. Kũrĩ na andũ aingĩ mũno maracaya, kũrĩ na ngoro nyingĩ mũno ciracaya, kwĩna mĩoyo mĩingĩ mũno ĩrora.
tondu mwana witu araumukanire riria ndagitari maragomire ehiro agitwaro thibitari ya Erodoreti akirigitwo nirio arahotekire thutha wa madagitari kugoma na aratweherera riu ndari ho Muriuki mwana witu tutigakuona rĩngĩ kai wee nĩwe ũraikaraga na mami witũ wee nĩwe ũramũikaragia tondũ ithuĩ nĩ twagĩthire nĩ watiga mami na kĩeha nĩ watiga baba na kĩeha yule kai kai andũ manĩmekaga ũrue hihi mũtumia ũyũ nĩ ũrakira ũguo ũgeciria nĩ ũrakira ũgecokera ũrĩa wĩkĩte nĩ ũramenya ũrĩa ũtwerithĩtie nĩ ũramenya nĩ hathara ĩigana atĩa kai ti ũhoro ti ũhoro nĩ wonire wĩke ũguo mũtumia ũyũ rĩ nĩ amenyerete what happens mũtumia ũyũ nĩ amenyerete kũhũra mwana na akamũingata ũtukũ kana kũrĩ thaa cigana na mwanake ũyũ witũ agĩthiĩ ũguo na njĩra kwarĩ mathaa ma ũtukũ itoĩ nĩ thaa cigana agĩcemania na mwana wake mũirĩtu akĩgeria kũmũria o ta ũrĩa ũngĩũria mũndũ nĩkĩ ũreka njatha icio tondũ tino mũgũkorwo mwana arĩ nja mũirĩtu ũcio akĩmwĩra nĩ kũingatwo ingatwo akĩmwĩra ca nĩ tũthiĩ ngũtware kwanyu kai mwana witũ makuire wega wake gũthiĩ kũmũtwara rũcinĩ nĩ rĩakorirwo nĩ ndeto tondũ mũtumia arokire borithi kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ arĩa mathiaga kũruta wĩra wa maheni nĩ gwagĩthiĩ ũguo na hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ sawa nĩ sawa nĩ sawa gũtirĩ na ũndũ tũngĩka nĩ athire nĩ arathire mandagĩtarĩ manĩmwĩhagia tondũ no mũhote gũthara mũndũ nĩ mũhonokagia mĩoyo mĩingĩ na rĩrĩa mweka mĩgomo nĩ mĩoyo mĩingĩ mũno yũraga garũrĩrai mĩoyo ndĩngĩigananio na mbeca mĩoyo ndĩngĩigananio na kĩndũ kĩngĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩigananio na mĩoyo ĩtĩkĩrai kũgarũrĩra tabathari rorai nĩ andũ aigana maraherithĩka rorai nĩ andũ aigana marathĩnĩka rorai nĩ andũ aigana rorai kai atĩrĩ ũhoro atĩrĩ ũhoro horia horia hau